O rĩngĩ mwĩroreri ndangĩkũnyita ũgeni gũkũ thĩinĩ wa Kikuyu Star TV kũrĩa tũgĩkiugaga nĩkuo kwa njata ya rũrĩ. Kamũira tũingĩrĩte kũrĩ ndeto ya kĩeha na maithori rĩ, angorwo ngĩkũririkania we ũkĩrĩ hau na ndũgĩkoretwo ũgĩ subscribe ĩte, nĩ wega ũgĩkorwo ũgĩka ũguo nĩguo rĩrĩa twagĩkorwo tũkĩrekereria video njerũ ũgĩkorwo ũrĩ mũndũ wa mbere gũgĩkorwo ũkĩmĩamũkĩra. Rĩu tũgĩthiĩ na mbere rĩ, nĩ atĩ amemerekia na atangathi a kambuni ya Mediamax o hamwe na atangathi a gũkũ bũrũri-inĩ nĩ makĩrĩ na kĩeha na maithori maingĩ mũno nĩ thutha wa gũgĩkorwo magĩtigĩtwo nĩ ũmwe wao. Ndĩragĩkorwo ngĩarĩrĩria ũhoro wa mũtangathi na mũmemerekia ũrĩa akĩũĩkaine ta Jeff Kaemba. Jeff Kaemba rĩ, aragĩkoragwo agĩkĩruta wĩra kũrĩa mwena wa Mediamax na specifically thĩinĩ wa television ya K24. Mũndũ ũgwĩtwo Jeff Kaemba aragĩkorwo akĩgũmĩrwo nĩ ndwari ya kahinda kanini harĩa aragĩkorwo ĩkĩmũtoria na aragĩkorwo akĩhurũka akĩrĩ kũrĩa thibitarĩ mwena wa Kenyatta. Nĩ ndeto ĩrĩa ĩragĩkorwo ĩgĩcũngĩrĩria akenya aingĩ magĩkorwo na maithori maingĩ mũno kuona atĩ mũtangathi ũyũ nĩ arakĩendetwo mũno nĩ akenya. Kuma gũkũ kwa Kikuyu Star TV tũgagĩtũma pole citũ kũrĩ famĩlĩ, arata o hamwe na arĩa maragĩkĩrutithanagia wĩra na Jeff Kaemba aromama kwega kũraga. Nginya kahinda kangĩ rĩ, gũkũ nĩ kwa Kikuyu Star TV.